Agitongoria mihango ya gucokia mwiri wa Raila Odinga gukihana uguo atongoria matiganite mari ndege-ini ya Kenya Airways marorete bururi-ini wa India niguo gukorwo makinyitanira mihango-ini no hamwe na Mubaruthi Peter Munyiri niguo gucokia mwiri wa Raila Odinga guku bururi-ini niguo gukiambiriria mihango ya kumuhurukia hamwe na atongoria aria mari ndege-ini ya KQ ni hamwe na Prime Minister Musalia Mudavadi hamwe na atongoria matiganite ari hamwe na Minister wa ICT William Kabogo gatagati-ini ka atongoria agi aria magukorwo magikura kiharo-ini kia ndege kia JKIA hwaini wa umuthi na kuria ndege no igukorwo igikinya bururi-ini wa India thaa 8 cia utuku. Ni maria marakihanika bururi-ini wa India mwena wa Kerala na kuragituika mwiri wa Raila Odinga ugukorwo ukiuma kana ukarutwo thiini wa gicigo giki gia Kerala utwarwo Mumbai niguo coke ukicokio guku bururi-ini kuhitukira kiharo kia ndege kia JKIA. Macio nimo marakihanika kwa ihinda riri na nguririkanie Kenya twi mathaa meri mbere ya bururi wa India koguo ni kuga thaa ici ni thaa ithatu kana ni thaa ithatu bururi-ini wa India. Macio nimo maragithie na mbere na gukihanika ni gukimenyithia maria makihanikite guku bururi-ini na aria magitumite ndumiriri cia macakaya matongoretio ni mutongoria wa bururi President William Ruto. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Nyambura wa Mushamu twathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. President William Ruto nĩanĩrĩire ũrĩa warĩ Minister mũnene Raila Odinga akaheo mathiko ma kĩbũrũri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bũrũri arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, Ruto nĩekĩrire mũkonde gũkua kwa Raila akĩmũtũgĩria nĩ wĩheani wake harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri. Ruto no athagathagire thikũ 7 cia gucakaya gikuo kia Raila kuria federa igucurio nuthu mũringoti kwa ihinda riri. Hamwe na uguo mutongoria wa bururi no augite ni gukumbwo kamiti ya mwanya iria igutongoria munini wake Professor Kithure Kindiki hamwe na Senator wa Siaya Oburu Odinga aria mekurugamirira mibango yothe ya mathiko. Riboti no tuharirio ni Mobi wa Shege. Aratana a Kenya makigirika gwitikira gikuo kia uria wari Prime Minister Raila Odinga. President William Ruto niekirite mukonde ati bururi wa Kenya ni worwo ni umwe wa ateti aria manakorwo na ngumo bururi-ini. Akirekereria ndumiriri yake ari thingira-ini wa iregi Nairobi, Ruto niagwetete Odinga ta mundu urendete bururi wake uraigite wiyathi wa bururi muhari-ini wa mbere na mutongoria utaka nariganira. It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic. Ruto kiamwe kio gucakaya na family ya Raila hamwe na bururi akiandirira mitaratara ya ikugathikwo niguo kumutia. All my public engagements for the coming days. Ruto yanirire ihinda ria thikũ 7 cia kumucakaya na ihinda-inĩ rĩrĩ federa ya bururi egucurio nuthu mũringoti nyũmba-inĩ ciothe cia thirikari, nyũmba-inĩ ciothe cia kĩmbirarũ na nyũmba-inĩ cia kĩbaruthi cia Kenya nja wa bururi. I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. Na niguo kuonania gĩtĩo gĩake kũrĩ Odinga, Ruto niakanjite mihango yake yothe ya gĩbũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũmũcakaya. Oho akĩhithũria Odinga akaheo mathiko ma gĩbũrũri na itĩo ciothe cia gĩkĩro kĩa mathiko maya.
Kamiti ya mwanya area yegutongorio ni munini wa President Professor Kithure Kindiki na Senator wa Siaya Oburu Odinga niyo egutangikira mihango ya mathiko hamwe na ugitiri gatagati ka maundu mage. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President Professor Kithure Kindiki and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. Thutha wa thirikari ya bũrũri wa India gwitikira guteithia mihango-ini ya gucokia mwiri wa Raila guku bũrũri-ini, Ruto ni atumĩte atongoria aria megutangikira mihango ĩno bũrũri-ini wa India magitongorio ni Minister munene Musalia Mudavadi, Minister Kipchumba Murkomen na Hassan Joho, mutongoria wa aria aingĩ bunge-ini Kimani Ichung'wah wa aria nini Junet Mohamed, o hamwe na memba mwe a family ya Raila. At the request of the government of Kenya has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members, led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother, the Honorable Raila Odinga. Ihinda-inĩ o rĩu President nĩathaganĩtie mũcemanio wa mwanya wa ndudia a minister kuria anĩrĩire a minister arĩa mekũrutithania wĩra na family ya mũtigaire Raila Odinga nĩguo gũkinyanĩria meharĩrĩria ma kũhurũkio gwake. I would suggest maybe the Minister for Defense, there will be a requirement, and the Attorney General, and then the Honorable Oparanya, the Honorable Duale. So I think that becomes the cabinet team that will work with the others. Oho ni athĩte ministry ya mathako eharĩrie kĩharo kĩa Nyayo kuona kĩaya gũkahũthĩka meharĩria-inĩ ma mathiko. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Magana ma aikari kuma kaunti-ini ya Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori kuria mũtigaire Raila Odinga ari unyiti mbaru munene ni marũrũnganire gucakaya gĩkuũ gĩake na kĩrĩro na mbugĩrĩrio kaunti-ini ya Siaya. Magana ma aikari marũrũnganire nginyanagia mũciĩ-inĩ wa Odinga mwena wa Bondo magitarĩria atĩ gĩkuũ kĩa Odinga nĩ igũtha inene makĩmũkũrana ta mũtongoria njamba na mũndũ ũrerutĩire kũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ torĩa ngina wa Nduru aratarĩria. Nĩguo gwatinda kaunti-inĩ ya Siaya, Gĩthumo na Homa Bay, magana ma aikari makĩyumĩria gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Kaunti-inĩ ya Siaya, kanini na kanene meyumĩririe na gũtuma thabarĩ ya magũrũ, arĩa angĩ makĩhũthĩra bodaboda nginyagia mũciĩ kwa Raila Odinga mwena wa Bondo. Hatuna ule mtu ambao tunaweza sema Raila tatupiganiania, Raila tatusimamia, Raila tatueleza tufanye hivi, Raila tatuambia fuateni njia, fuateni hivi, wacheni maandamano, fanyeni hivi. Sasa kuna ule mtu ambao tunaweza tazama. This news of the death of Raila Odinga has left us with a very big shock, and we don't know what we can even say about Raila Odinga because we are still with a lot of pressure. We cannot tell more about Raila. Watu wako na uchungu, maduka zimefungwa, hata transport haiendi through. So tuko na uchungu sana, hatuwezi kitu chenye tunaweza fanya ni tumemwachia tu Mungu. Mothiũ mao makĩoneka kũhumbwo nĩ kĩeha, aikaria ya mambĩka nyĩmbo cia gũcakaya Odinga makia mĩcumaa na kwara mahũa arĩ ta njĩra ya kuonania gĩtĩo kĩao kĩa mũthia. Maũndũ mekũhanaga o ta ũũ kaunti-inĩ ya Gĩthumo, mĩhang'o yothe ĩkĩrũgama na biacara kũhingwo kũrĩa magana ma aikari meyumĩririe taũni-inĩ ya Gĩthumo gũcakaya gĩkuũ kĩa Odinga. It is a sad Wednesday. Actually, it's a dark Wednesday for us. We can't imagine losing Baba at this time. The whole nation still need Baba, the whole world still need Baba. Mimi nimelia sana vile nimesikia tu saa 4 kama TikTok imeanza kutangaza Raila amekufa, karibu ni collab. Nahuzunika hapa Kisumu sana kwa kifo cha Raila ambaye kimetukumba asubuhi ya leo.
Kila mmoja tuna kilio hapa kwa sababu Raila ni baba wa taifa, tena ni kiongozi wa taifa, sio ya Wajaluo peke yao. Ameguza kila mmoja maishani, na kwa hivyo tuna huzuni sana. Matongoretio nĩ kĩama kĩa athuri a rũrĩrĩ rwa Luo, atongoria ngũrani kaunti-inĩ no nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa Odinga, makiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri wothe. I've never shed tears. When Jaramogi died, I did not shed tears. When Raila dies, I shed tears. Because of the bond between me and him. We were detained together by the bad regime. Kenya today mourns not just a passing of a man, but the fall of a giant whose life's work forever altered the course of our nation. The Right Honorable Raila Amolo Odinga, the enigma of Kenyan politics, the father of our democracy, and the conscience of our republic. Kaunti-inĩ ya Migori, Homa Bay na Kakamega, atongoria ngũrani nĩ meyumĩririe na gũtongoria mũingĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa Odinga, mĩhang'o ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kũrũgamio kwa biacara ciothe na mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda. Nĩ gĩkuũ a Kenya kuma kona ciothe cia bũrũri maugĩte nĩ igũtha inene harĩ kũhũranĩra ũtongoria mwega, kũhĩtana na ungumania na gũthingatithia ũkinyanĩria wa ũtambũrũkia wa mahinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadũrwa. Tũikirie na riboti ĩyo, ndũgathi kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League. The high-stakes energy of the Saudi Super Cup and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Ureke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onake. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe, wekera special code Kameme TV. Na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro maitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kibra nĩ kuo macakaya ma Raila Odinga maambĩrĩirie mũciĩ-inĩ wa Nairobi. A Kenya makĩrũrũngana nginyanagia gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Magana maingĩ ma aikari a Kibra mahũthĩrire barabara ya Ngong'u marĩ magũrũ kũrĩa macokire kũnyitanĩra na a Kenya angĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ũmwe wao agĩcakaya Raila Odinga na ũtaũku wake. Mwaura wa Ndung'u atindania na Kenya aya na atũharĩria riboti ĩno. Kuma bũrũri ũmenye atĩ kuna Raila Odinga nĩ akuĩte akĩamũkĩra ũrigitani bũrũri-inĩ wa India. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kibra kũrĩa atungataga ta mũmbunge wa Lang'ata kwa ihinda rĩa mĩaka 15.
kieha kihumbire gicigo giki na muthia aikari matua ma kumuroroka kumushakaya na buona bugererio. Siku leo tukasikia rest in peace baba Gwambo. Mimi natoka Siaya County, mimi Mjaluo kama wewe. Mimi ndo sasa tunataka kimpi, itakuwa nani? Tunataka kimpi. Baba ametuacha, unajua alituambia baba ako hai, tusikane wasiwasi. Lakini baba, tukifika siku ya leo wametuambia baba amekufa. Kudi giki gikuite mathegeta ruri rwa thayo kirugamiria mihango yothe barabara-ini ya Ngong. Thabarĩ ĩrĩa Raila akoragwo agĩtuma rĩrĩa anĩra matua ma mwanya kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji Kibra. Wewe kama mkazi wa Kibra unamkumbuka baba kivipi? Mimi naweza mtambua baba. Baba amekuwa baba wetu. Kwanza mimi naitwa Elijah Otieno, natoka Bondo, mahali baba anatoka. Mimi sasa hii naenda town, natembea na uchungu sana. Naomboleza baba. Nalia sana na ubaya kwa roho yangu. Na uchungu maya mothe mahanikite gutari ona afitha wa borithi ugiriria rũrũngani aya aria macakaite Raila Odinga no makenda mamenyithio kiria kiamuria thengia gukorwo akiamukira urigitani bũrũri-inĩ wa India. Gikundi kia mbeũ njĩthĩ ya bunge la mwananchi Nairobi haria Raila Odinga ananyitanĩra onao nĩ mamucakaite. Tuko na huzuni na tuko na furaha ya kwamba yule mtu ambaye amepigania hii nchi ametuacha. Na hiyo ndio kitu ambaye inatupatia sasa sisi kama vijana tuamke. Sababu gani? Sisi kama vijana tusipoamka, hawa viongozi ambaye tumebaki nao ni wale walafi, hawaelewi shida ya watu wa nchi. Kama wewe ulikuwa unaheshimu Raila Amolo Odinga vile vile, ni jukumu ya kuomboleza na familia yake. Saa hizi saa ya kuongea mambo ya succession politics ya Raila. And I'm very much disappointed on some utterances of talking about Raila Amolo Odinga succession. If we are still not there, tunajipanga, bado tuko kwa maombolezo, na wazee wa jamii yetu, wazee wa jamii ya Waluo ndio watatuonyesha mkondo ambao tutapita. Si vijana ambao bado wajui mila na tamaduni zetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga, Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ augĩte kana nĩanĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka nĩ ambunge gũcakaya gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Wetangula augĩte kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thaa 4 cia mũthenya nginyagia thaa 6 cia ũtukũ nĩguo ambunge othe makaheo kanya ga gũtũma ndũmĩrĩri cio cia macakaya kũrĩ family ya Raila Odinga. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. My authority understanding order number 1 and direct as follows, that the sitting of the House this morning is adjourned. We will have a sitting at 2:30 this afternoon, where the Speaker will give you some important communication. Mihango cikaro-inĩ cia bunge nĩtĩrĩirio mathaa ma kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula augĩte cikaro icio igacokereria mũthenya wa rũciũ thaa 4 cia kĩroko na bunge nĩ makaheo mweke wa gũgatũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family ya Raila Odinga. The House stands adjourned until tomorrow, the 16th of October 2025 at 10 a.m. Speaker oho nĩoririe ambunge gũkehumba nguo njirũ na ambunge atumia magakorwo na ribbon ĩrĩ ta njĩra ya gũcakaya. Those who don't have black go and buy this afternoon. And the good ladies should provide ribbons for everybody. Still coming to terms of what has happened, so I will request you to allow me to do my condolences tomorrow, God willing, because Mr. Speaker, some of us had very, very deep relationship with our leader, and we knew death will come one day, but we didn't expect it now. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa hamwe na ũguo nĩacakaĩte gĩkuũ kĩa Raila na kuga wĩrutĩri wake mũnene
kuri bururi ugutura uririkanitwo ni atongoria hamwe na Kenya. I will live to recall how whenever I spoke to the former Prime Minister, he called me my son. Raila Odinga arohuruka uhoro. When the news were broken to us early this morning by His Excellency the President, it was a difficult moment because only a few weeks ago I spoke to the former Prime Minister when he called to condole with me when I lost my dad. And he was upbeat, but he did indicate to me that he was a little bit under the weather. Ngiribotera Kameme TV ndetwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assumed the office of the people's. Riboti yo ni tugugikorwo tugitiriha nayo mohoro maitu no mbere ndayareke ngumenyithia ati kamiti ya kubanga mathiko ma Raila Odinga na irera gitongorio ni munini wa President Kithure Kindiki na ni tafanĩtie gĩikaro kĩo kĩa mbere niguo kwarĩra mĩtaratara ya gũkahurukia Raila Odinga kwa ihinda rĩrĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Karen, no nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ndagĩka nini wona Professor Kithure Kindiki munini wa President akinyita na andĩki a mohoro. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Karen na tũgũkorwo tũgĩgũtiga na mbica cia bũrũri-inĩ wa India kũrĩa mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga ũrĩ, na icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra DRM News. Mwĩrĩ wa Raila Odinga uri gĩcigo-inĩ gĩa Kerala akĩhurũkire ũmũthĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa India, na mwĩrĩ wake ũgũkorwo ũgĩtwarwo mwena wa Mumbai nĩguo ũkorwo ũgĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩamũkĩrwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Atongoria matiganĩte arĩ hamwe na Prime Minister Musalia Mudavadi na atongoria angĩ hamwe na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, Minister wa ICT William Kabogo hamwe na atongoria angĩ marĩ ndege-inĩ. Ngwĩciria nĩ kĩrĩkĩtie gũkĩũmbũka thĩinĩ wa kĩharo kĩa JKIA kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa India na gũkĩnyitanĩra na Barothi Peter Munyiri, nĩ barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa India ũrĩa ũragĩtongoria mĩhang'o ya gũkĩrehe mwĩrĩ wa Raila Odinga gũkũ bũrũri-inĩ. Na Raila Odinga kũringana na wendi wake augire wona ahurũka akorwo agĩthikwo thĩinĩ wa mathaa 22. Mĩhang'o ya gũkorwo bũrũri ũgĩcakaya mũtongoria ũyũ njamba Raila Odinga, mũtongoria wa bũrũri nĩ akĩanĩrĩire kũrĩ na mĩhang'o ya kũhũthĩra kĩharo kĩa Moi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩanĩrĩrwo rĩrĩa gĩkũhingũrwo nĩguo a Kenya mambĩrĩrie gũgĩkinyia kuo mĩhang'o-inĩ ya gũgĩcakaya Raila Odinga. Njĩtĩkĩria ndirihĩre hau, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria wona ciahanda thaa 3 na nĩ tũgũkorwo na ndereti ya mwanya ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ kũhurũka kwa Raila Odinga ũrĩa ũkĩhurũkire na mĩaka 80. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Kameme TV iria ikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ. Na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege.
Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Welcome wherever you are. And Marmoush, room to shoot. He well and truly did. It's an opportunity. What a shot to Sino! Tarkowski! Scott's got to be careful. Bukayo Saka! But it's Salah, and that one delivers! Never miss a play, home or away. Stream all Premier League games live on Showmax. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618 #. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Mwirori wa Kameme TV nĩ kiumia kĩngĩ na tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi gũkũ gwa Kameme TV, na ũmũthĩ turarĩma ria rĩũĩkaine ta duckweed. Nĩ ria kana irera rĩkũragio maĩ-inĩ, ũmũthĩ rĩkĩhũthĩka